Yo, there's a boy. Wabere rũĩ rũcio kwanza twĩna mathiko. Ngai atukinyanirie nĩ tũgathiĩ kũhurukia mutumia na ciana ithatũ kũrĩa gwitũ kahurũko Mĩharati. Wa kerĩ. Yes. Niĩ ona ndiramakio nĩ thinema ĩyo yothe. Niĩ Gladys Muthoni Njoroge. ID number 2632 ĩyo. Ndiramakio nĩ thinema ya First Corinthians na Genesis na Leviticus. Yes. Na maundu macio mothe. Niĩ hakwa tũkĩnina cai ũyũ. Niĩ ndĩramakio nĩ ciana. Na ndauga ciana nĩkĩ? Niĩ Muthoni ni ũrona haha. Na hi we ndũĩ kana nĩ ũĩ. Niĩ the product ya aciari matiganire. Mũthuri ũgwĩtwo Roja na mũtumia wake magĩtigana. Ndĩ form icio. Form 3. Ndĩ kana no anyita? Matiganire with form 3. They divorced. When you really need them most. And it is not funny. Yes. To the kids. Yes. Tũgĩtigwo ciana icio. Ithathatũ. And it is not funny. Yes. It is not funny. True. It is not funny. It has never been the same again. Yes. Na no tũhoyaga Ngai atĩ nĩ gũgatuĩka nĩ tũrĩthia gĩcagi tũgakora ũrĩa twakoraga. No igwe tũrĩ agima. No igwe ndĩ form 3. Yes. Last born itũ ndĩreciria Gideon itũ arĩ class 7 or something like that. Arĩ rĩu warika rĩa ciana icio ũrona. Na even today he has never healed. Etagwo trauma. Yes. Roja nĩ agĩire thayũ. Itigwethaga matigathĩnjane. Mami mũtiroigire hiena wa igũrũ. Na judge. Governor, judge. Maũndũ make me sawa. No ithuĩ. Haria twatigirwo rĩera-inĩ. It has never been the same again. Very true. Nĩ twagimarire rĩu. Nĩ ndagĩire mwana. Gĩcagi no ũkinyire tene uruge. Akorwo we wĩna setup. Ũramenya ũratigĩra mwana waku cũcũ na guka. No anyita. Mũgathi kũu mũgakora mũharĩrĩirio irio. Now it's just the other day. Yes. I think I was either 16 or 17. You can imagine how old I am today. True. And now I have a child. Uthia shukuru akero, draw your grandfather and your grandmother eating stories. Dari ono kuo. Onada moi. Ni moi. Separate. Yes. Omwena korea. It is not funny. Na reke nguire just to add this. Oi. Ona mwena munyaka hanini inyuĩ. Niwe niki? Ona hatirĩ handũ baba wanyu na mama wanyu mokire internet-inĩ. Rĩu tiga internet. Yeah. Atĩ rĩu ũkaingĩra niĩ rĩu nĩ twagimarire. Korwo nĩ kwarĩ internet. Rĩu na mũndũ ũngĩthoma rĩ, nĩ ndire na nĩ understand nini kana ciana icio citũ. Rĩu nĩ iria rĩu ingĩkahika ngĩethayo na kũu akamenyaga cũwe na gukawe. Na hau ethayo nĩ mwega. Mami witũ hau ethayo erire. Nĩ wega. Ithuĩ harĩa twatigirwo. Mĩaka 10 na kĩndũ no tugaga atĩrĩrĩ. Na harĩ korwo no tũgĩe na ka setup kau. Atĩ ũguo ndathi gĩcagi ngera mami tũigĩrĩre matumbĩ twĩke atĩ. Nĩgũka tũkĩte. It is not funny. It is not. It is not funny for the kids. Yes. I will not speak on behalf of the parents. Ithuĩ harĩa twatigirwo. Twĩ ciana. Some of them are my siblings matirĩ mahona. Number 2, kwĩna social media. Ũkuona mũndũ okĩra karuma mũtumia tocio. Na ngohũthĩra mũndũ korwo kwarĩ mũtambo arume mami witũ. Augĩte mami witũ nĩ mũru mũno nĩ arakoma na makanika. Niĩ rĩu nĩ ndagimarire. Ngĩtuĩka niĩ thaa ici ngathoma atĩ nĩ wandĩkĩte mami witũ atĩ gwake gwathũka nĩ gũkoma na makanika. Imagine. Nĩ atĩ itangĩgwĩka. Imagine your internet never forgets. Hoera ciana icio. Hena ciana irakora na irona ma. Acio tũrari igũrũ rĩao nĩ andũ agima. Ithuĩ twatigirwo twĩ ciana icio. Na they are growing very fast. Kids grow very fast. Na rĩu nĩ twagimarire na tũgĩcia. It is not funny. It is not. Ona mũgĩtũheaga cai, it is not funny. The kids. Yes, when the kids trauma magimara tondũ mekũgimana. Let me tell you, no rũcio tu ciana icio cigimare. Na cingĩra internet nĩ cihote ku access internet. Na internet nĩ marehagĩra maũndũ marĩa mahanĩkaga. Ũmũkĩona atarĩ itherũ. Gideon witũ akaingĩra rĩu atigĩtwo ange class 7. Tũrika tũu twa ciana ici. Akona mamu wakĩrĩra kana baba wakĩrũma Roja akĩrumwo. Tondũ ona kena right yake. Right ciao nĩ ciao na mena thayũ. Na ndahũthĩra gwitũ. Na ndari ndĩ mwana wa family yatiganire. Nginya rĩu it is not funny. Ũkĩra karuma mũtumia ũcio kana mũndũrũme ũcio ciana icio itiũĩ ũru wa nyina kana wa ithe. Ũramenya mũtumia ũcio nĩ akometwo nake kana mũndũrũme ũcio nĩ ekĩte ririkana gwĩ ciana. Na nĩ ikagimara na nĩ ikari ũguo ndĩraria. Na imwe cia ciana citũ iria ciĩ thutha witũ itirĩ ciahona. Very true.
no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro mũndũ agĩka ũrĩa areka ũgeciria kerĩ, think twice. Ona kurehaga mbara cia nyumba cianyu thĩinĩ wa social media. Akorwo we mũrata wa this side, yes, tiga kuruma the other partner. Gwĩ ciana arĩa macaidire na Roja marĩ oho, arĩa macaidire na mami witũ marĩ oho, aciari aitũ marĩ oho. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa tũgereire. Wemaga muthikiriria na mwirori wa Miaki na Maybe TV ngwiraga hana ho muciĩ wigue wi muciĩ ngeto wa Kimani. Riu ndumiriri ino ni gikoragwo kana undu ni gũkorwo ũkĩhinyĩrĩria andũ aingĩ mũno magakĩrigwo na ciũria atĩrĩrĩ, hihi wa blame ũno nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia? Tondũ rĩrĩa gwagĩtuĩka ndigano yakĩingĩra gatagatĩ, ciana nĩ cikoragwo cikiumĩra mũno mũno, no aingĩ makĩblame athuri, ona gũtuĩka ona atumia bado nĩ magĩkoragwo no nyitirĩri handũ-inĩ hau. Nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩgĩcambĩrwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba o hamwe na team Kameme Crew. Andũ makĩrekia mawoni mũno na meritũrũra, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũgĩthumbũra andũ mũno mũno. Ũngĩenda kũmenya ũndũ ũyũ nĩ wahutia andũ na ngoro ĩmwe, rora comment section, tondũ andũ marakĩritũrũra na makandĩka caption nene. Reke ndĩko wa gũthomera maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tukona wa mbere oĩkaine ta Mary akauga atĩrĩrĩ, this thing jameni eats you every day. You think you have healed and you have outgone it better way. Kitu kidogo tu trigger you and boom, back to square zero. Ogekauga haha gwĩtwo Ricky Saimoka arauga, I am believer that present but emotionally absent father is worse than a physically absent father, and the best gift you can give to your child is not even education as it was been. It is emotionally and mentally healed version of you. Work on your trauma, know your trigger and learn better way of handling them. How it all